Nginya umenye roles ya side chick. Roles ya side chick yakinya thaa 2 cia utuku na ndari gwaku ndukamuhurire thimu ona ndukamuthumbure. Thaa icio ni moment yake na mutumia yake. Ni wira muritu. Wa keri no nginya umwite muthenya niguo umenye side iria ri kana umutext niguo umenye kuria ari kana kuria agi na ciana agucamania nacio ku. Koguo ni muratesa ciana. Koguo we uthi kuirira ndenge riu ti wega. Okay, nyogathiaga extra miles no nginya smailage all the time tondu ithu atumia aburi tutismairaga all the time tondu ni ruru yake nyumba no nginya arihe bills no nginya arihe rent no nginya angenie atheki ajegeke mutumia wakwa atheki no nginya atheki ciana ciakwa iyo ni ruru yake no nginya feed atugurire irio ni ona ndiraruta wira wakwa no gwithondeka ndwara kwikira gwihumba wega naki weruru yaku no nginya mukeni no nginya tindage uthekete all the time winake no nginya kuhutio karugo stop it no nginya uthi extra no nginya wike maundu extra niguo ndukaiganane na mutumia. Okay, no iga nikio side chick nikio utangiganana na mutumia. Goko ni gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia tikonge ni gwa Gikuyu Community News. Subscribe.